Maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa, Ngai no unjiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanire. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanire. Ngai nĩ atũteithie nigetha tũgie na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nigetha ũgie na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe,
nitwahoya kumenyererwo niwe na nitwahoya witikire tu gutwarana hamwe na ithui. Ngai twakuhoya utuhithe, Ngai twakuhoya we uturaga muoyo, ndukareke tukurikane gatagati-ini ga thu citu, ndukareke tumenyeke gatagati-ini ka andu aria mathiaga makuite gikuo nguo-ini ciao, ndukareke tumenyekane gatagati-ini ka andu aria ageri ngero. Tuhithe ni tondu ni uri hinya, tuhithe ni tondu ni uri hoti. Mwathani ndukareke tuikio moko ni aria mari athunagogi ya Saitani, na tondu witagwo Ngai twahoya kuhithwo niwe, twahoya kugitirwo niwe, twahoya kumenyererwo niwe. Na tondu ni uri hinya muingi na ni uri hoti munene, Ngai itikira gutwarana hamwe na ithui, twitikirie gukorwo twi kigongona-ini giki tugithoma kiugo giaku, tukiaria mugambo waku, tugika uria twathite. Ni thengiu Ngai ni gutuhotithia kwaga kugwa kigeranio wira-ini waku. Tutire kigeranio tukugwa. Muthamaki tuteithie tuhote kuhituka igeranio ciothe ciaku, ni tondu witagwo uhoti munene. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aya makindagiria mahoya-ini ma rucini, aya makindagiria na mageterera nginya mahoya ma hwaini, aya momagiriria ngoro matekwagaga na matekurora mwena wa ruguru kana wa itherero, matekurora mwena wa kianda kana wa muhuro, metagirira muriithi. Na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni umamenyithitie uhoro wa muriithi na ruru rwake, Ngai urote no rwokumio. Ngai kigongona kia matu-ini, we wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. We wi Ngai uikarire giti gia tha, na wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Na tondu ni uri uhoti munene, Jehova niguo tweririria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondu wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondu witagwo Ngai, hotithia kwaria mugambo waku uria utariĩ, hotithia gwika wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondu thĩna wĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria guthikiriria mugambo waku iguru rigie muhuro uyu wa riua. Ndigũ compromise na aria mari hinya na aria mari igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya aria matetĩkĩtie ona atia tari icoki rimwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu maria makoiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondu nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩna mbara, niwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na uhe ũmenyo na ũgĩ nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha,
riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga no tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta uguo wi Ngai na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni uri ngaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao ona ti kuhunjia wega niwe wathanaga uguo nani ndire na nganja ni ngurugamia wira waku uri ukwenda Ngai ni ngurugamia wira waku uri ugwathana ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thini kiendaga na etekwenda ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranĩirwo nao ndirabatara kwendwo ni aria twetanĩtio nao ndirabatara kwendwo ni igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ ndirabatara kwendwo ni ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka ndirabatara kwendwo ni aria marĩ igweta ndirĩ ngwatanĩro nao ndirabatara kwĩyohania na aria matetĩkĩtie ona atea tari icoki rimwe twĩkĩrĩtwo nao niĩ Ngai niwe ndĩrabatara mũrĩithi mwega niwe ndĩrabatara na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria nĩ twatigire maũndũ manene nĩ twatigire andũ aitũ nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ tukarĩhwo kĩ nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo tondu nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ no ngakena na ngakũgoca tondu we nowe Ngai mwene werũ we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno na we nowe Ngai mwene kuria kururu uguo guothe gutire kundu tangĩikaria mundu waku guothe gutire utangĩrutĩra wĩra na hothe werũ-inĩ kana kundu kururu gutire kundu utangĩgocithĩria nĩ nyonete uguo Ngai nĩ ũtũmĩte ũira waku onenehe ngoro-inĩ ĩno ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku nĩ thengio nĩ kũnjũhĩgia nĩ thengio nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma ti-itherũ we wĩ Ngai kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo no niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra no ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga ti-itherũ we wĩ Ngai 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 ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega we ũthamakaga thĩ ĩno yothe no ũgathamaka matu-inĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku
ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku aya tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri no getha tuge wi mutheru na tuge we niwe Ngai uria wi icio ingi ciothe ti Ngai ici irongoragio tuburi-ini ti Ngai ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai ndoiga we niwe Ngai uria wi na gutire Ngai ungi tawe na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we ni nyonete ni utotanagira andu aku mbara ni njikirite uira ni nyonete ndutiganagiria waku umwihokete ukwihokete ni njikirite uira ni njikirite uira kirindi giothe no gikugaruruke giathi no we ndugarurukaga mundu waku ni nyonete ti theru wi Ngai ni wikirite ngoro ino yakwa hinya ni wikirite mwiri wi wakwa hinya no kahe meciria makwa hinya ni tondu ni nyonete ndwaranite na njamberi urume korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha no tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria ritwa riaku rirotugira ndire mwagiriru giti-ini gia thamaki no ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we hinya no hoti we uikaraga iguru muno we wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara ti theru we wi Ngai wi Ngai uiguaga wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga wi Ngai uri uhoti muingi kirindi giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno ni kioroteirwo kigongona-ini giki muno ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu no ni ngugutia ni tondu tinie ndimetete niwe umetete ni ngugutia ni tondu tinie ndimathurite niwe umathurite lituhia ngoro ciao na kiugo giaku lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku nigetha matikae kwenyenyio ni thi na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angi ni manyururitio ni aria metanĩtio nao angi ni manyururitio ni aria maciaranĩirwo nao angi ni morotetwo ni arata ao no Ngai mahe thayu no mahe gĩkeno na gukihotanu ukihumba na thumbi kinyururi giothe kinyururitie andu aya Jehova reke mahumbo thumbi muthenya barigici kirindi gikionagira aya matiikoma kaburi-ini hinya no hoti waku utonekanite iguru riao nima we niwe Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga ni wega ni tondu wa kwaraniria na nie
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai na nĩ wendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra torĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, torĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩa mũno, Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio
mete oginya mukire kinogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
aragia maundu mundu akeyundu waurĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Thaburi ithano mũraini wa gatatu ikuga atiriri Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa ngugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona andu ingi magiheo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwana wira riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie ithuĩ tũĩ wĩ mutheru ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai.
yayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithii makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwo na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike a ithe umwe na mutuike a nyina umwe na muhiriga umwe, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai nimo muoyo wanyu, na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru.
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩhingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, irĩhingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa atheru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩndakwambararia mũno Mwathani, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩama ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka, na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengerana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranwo na kĩo, na tondũ wĩ Ngai ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira. Mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wabichekezo. Nĩ wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku, tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩama.
Hindi ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hindi ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hindi ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hindi ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia, na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na ũmũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku, niwe twĩhokete mũrĩithi mwega, niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, niwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai ng'eni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na ndakwĩinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Yesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru
wĩtĩkĩre kũnjehereria ũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti therũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ, ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria Ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie,
na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesũ athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Ndeiga harĩwe Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thikũ ciganona andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Riria wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rucini nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku, na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesũ kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku.
gutire muti wa bara ona omwe uhaririirio kana itari haririirio rikugacira tondu nduri watorio. Wi Ngai utatoragio ni bara, wi Ngai utatoragio ni mirimu, wi Ngai utatoragio ni mathina na cioho iria cianoha andu aku. No ni ngugutia muno na ngukumia muno muriithi mwega we Ngai mwene uhoti. Niwe ndihokeire kigongona giki no ti mundu wina mwiri na thakame. Niwe ndihokeire wira uyu no ti mundu wina mwiri na thakame. Niwe ndihokeire uturo wakwa Ngai kigongona kia matu-ini hamwe na nyumba yakwa. Niwe ndihokeire kanitha waku tondu we niwe wakwiriire kanitha. Thengiu Jesu kigongona kia matu-ini. Ni thengiu wiotheragia meciria ma andu aku ona ugatheria tunua twa andu aku ona ngoro cia andu aku. Ni ndagutia muno muriithi uri uhoti. Ni ndakwambararia muno mwene riri. Ni ndakwambararia muno mwene thayu. Ni thengiu ni tondu wa thayu na gikeno iria urekagiriria kuri andu aku. Ngakena na ngakugoca ni tondu ni uri hinya na uhoti. Niwe mwene wira, niwe ndihokeire wira wothe. We niwe uheanaga wira, we niwe ufutanaga wira mahinda maria weta andu makua mahuruka. Ni ngugutia we Ngai kigongona kia matu-ini. Ni ngugutia we uhuraga andu na mahura ma mirimu. Ni ngugutia we uraganaga na we uturagia muoyo. Ni ngugutia we uhuraga andu na mahura ma mai na ngwa na marurume na huho. Ni ndakwinyihiria Jesu kigongona githeru. Jehova ndagika-ini no na ithaa riri ndetigira hinya wa guoko gwaku, ndetigira uhoti wa guoko gwaku. Ni ututhomithitie maundu maingi kugerera roho-ini waku mutheru. No koiga guoko gwaku ni gutamburukite iguru ritu. Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Ni ngukugoca muno muriithi wa riithi. Ni ngukugoca muno we ndagitari wa madagitari. Ni ngugutia muno we muthamaki wa athamaki athi. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rirotugira muno. Maritwa mothe maria witagwo ni mohotani. Witagwo Jire ni gucariria andu aku njira. Witagwo Rohi, ugetwo Rafa, ugetwo Sidikenu, ugetwo Jehova Shama. Ni ndagutia Ngai uri uhoti. Ni ndakwinyihiria muno Ngai uhotanaga. Ni ndakwambararia muno we uikariire giti gio thingu na gio theru. We uthamakaga thi ino yothe niwe Ngai. Niwe Ngai. Ni njetereire kuona uri ubangiire wira waku. Ni njetereire kuona muruire waku wa bara. Ni njetereire kuona kiugo giaku ugikiaririria no gikiruirira. Ni njetereire kuona Ngai. Ni njetereire kuona uhoti waku uria watongoririe Isiraeli naguo. Ni njetereire kuona uhoti uria wanahotanira ndungata ciaku cia tene naguo. Ni njetereire kuona ni tondu wa witikio ngumu iria kiugo giaku gikugia. Ni njetereire kuona mawiko maku we Ngai wa iguru. Ni njetereire utorania waku Ngai. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Jehova kigongona kia ma. Ririkana ndi mundu wa kumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Ririkana ndirio tuhu maitho-ini ma muhuro wa riua. No mbere ya giti gio thamaki ni thengiu ni kunjitikiria njaririe kigongona-ini giki. Mbere ya giti gio thamaki ni thengiu ni gwikira ciugo rurimi-ini rwakwa. No ti gukinyaniria ithimi, ona ti guthoma, ona ti gutonga ni Roho Mutheru wa Ngai. Ndakwambararia muno Mwathani. Ngumo ni yaku, ugoci ni waku. Niwe ndehokera wira uyu. Niwe ndehokera maundu mothe maria turi thiini wamo. Ni njetereire uira mweru kanua-ini gakwa. Ni njetereire andu mahoerwo mahone na mohorwo. Ni njetereire andu Ngai wakwa Mwathani wakwa mekirwo maundu manene.
nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku, ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no matiũnuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ, ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ tata yake akĩigua nĩyetigĩra, ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengiũ. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru, no confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria, no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo no mwokora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo no mwokũguoyoha kana gwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesũ nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi, ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 77, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra, we ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na ngetĩkia Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani.
niĩ ndihokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku, ndĩhokete Jehova Jireh, ngĩhoka Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩkĩo njĩtĩkĩtie Ũtatũ Mũtheru nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Ndingũria mba wĩkĩre rwĩmbo. Weka wimbo kwanza. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Weka wimbo. Hathondekwo na nĩ hagĩikara wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ haikara wega harĩa ngwendaga hathondekwo, na nĩ wega hathondekwo nĩ Ngai. Yes, ũciĩtagwo Mũriũ agĩthire ndarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ. Mathaa maya nĩmo ndarahũrwo nĩ Ngai, na nĩmo ndaheo nĩ Ngai, na nĩmo ngũtungata Ngai. Ũguo nĩmo ngwaria kiugo kĩa Ngai, na nĩmo ngũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Jeremia, nĩgetha ũtungata ũthiĩ na mbere. Mũthenya wa ira tũrarĩ kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na tũrakĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũracoka kũrakĩingĩrwo kĩgoco. Nĩ ndĩrarĩ nyingĩre hwaĩ-inĩ, no mĩtabanio yothe ndĩraigua mwĩrĩ ũcio mĩaka to ĩragĩthiĩ andũ a Ngai, ndĩramenya ngĩhurũke. Kĩai tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩyo ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga,
we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ wahe, nĩ thengio nĩ kamweke gaka wahe, na nĩ thengio nĩ ũtugi waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ, wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, na wĩtĩkĩre kũhe bĩba na gwĩtĩkĩrĩka, na wĩtĩkĩre kũnyita guoko arĩ we Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, ndagĩka iria ũkũnjĩhokera, mathaa marĩa ũkũnjĩhokera, andũ arĩa ũkũnjĩhokera, othe nĩ aku Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova tũtongoria rĩwe, tũrĩithia rĩwe, tũmenyerere rĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na twĩho nĩgetha twarĩrĩrie mũgambo wa ithe witũ, kiugo gĩa ithe witũ, ũhotani wa ithe witũ. Na ndĩmwĩre niĩ hakwa Ngai nĩ ahotanĩire, ndĩmwĩre niĩ hakwa Ngai nĩ andirikanĩte, na ndĩmwĩre niĩ hakwa Ngai nĩ ahete thayũ na gĩkeno kĩnene. Na waigua thayũ nĩ thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, na nĩ thayũ wa ũhotani wa Ngai. Mwĩ karibu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ tũkarorage mathaa, reke tũkaroraga hĩndĩ ĩrĩa Ngai etĩkĩria gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ. No nĩ ndĩramenya twa stabilize handũ ndĩrenda, mathaa nĩ tũkũbanga wega, nĩgetha ithuothe tũkoragwo tũkĩmenya nĩ ithaa rĩrĩ, nĩ ithaa rĩrĩ. Na harĩa tũkũbangĩra mathaa, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo nĩ ndĩramenya tũrĩ o wĩra-inĩ, na warĩkĩrĩra biũ no mũgũkĩmenya nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Nĩ njũĩ ona arĩa tũraruta wĩra nao mena thayũ, mena freedom na mena gĩkeno tondũ wa wĩyathi wa kũruta wĩra. Ũguo ngagoca Ngai mũno tondũ nĩwe ũheanaga wĩyathi wa kũruta wĩra, ũtegũtinda ũkĩrwo wĩra ũyũ nĩ wa tata, wĩra ũyũ nĩ wa cũcũ, wĩra ũyũ nĩ wa guka, wĩra ũyũ nĩ wa mama, wĩra ũyũ nĩ wa cousin, wĩra ũyũ nĩ wa nephew, nĩ wa niece. Rũgano rũu rũthengete maũndũ nĩ magacĩraga, na ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ atũteithĩtie nĩ tondũ waguo. Mwĩ karibu sana, nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia,
na tuthomete Jeremia 49 na tugakorwo tukinyite haria kamũraini ga 22 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 49 kwambĩrĩria 23 na nĩ ũrutani ũkoretwo wĩ mwariĩ mũno na nĩ ũrutani tuthiĩte karũgendo kaguo na nĩ ũrutani tuthiĩte karũgendo kanene nĩ ũrutani tuthiĩte karũgendo gatarĩ kahũthũ na no gatũgereirie rũgendo-inĩ rũu tukona mĩikũrũko tukona mĩambato tukona mĩkuru tukona njũĩ tukona mĩaki no kiugo gĩkĩ gĩticenjetie kiugo gĩkĩ gĩtigarũrũkĩte kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ ngenagio nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ mwaki na nĩ kĩnene ta mwene kĩo kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene ta Ngai Bwana asifiwe sana kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene ta Ngai ũguo njĩra-inĩ ĩyo ũrĩ nditũ nĩ kiugo gĩkĩ gĩgũkũhũthĩria maũndũ marĩa twĩriragĩria na maũndũ marĩa twendaga Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra maũndũ macio wĩriragĩria mũgũnda Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra mũgũnda ũcio wĩriragĩria nyũmba Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra nyũmba ĩyo Mwathani arogocwo kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria nĩkĩ Ngai witũ nĩ mũnene gũgĩkĩra kĩrĩa gĩothe ndĩriragĩria Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra kĩrĩa ndĩriragĩria ũguo nĩ wega ũmenye tũraria ũhoro wa Ngai mũnene ũrerirĩria ũgima wa mwĩrĩ we wĩ mũrwaru Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra mũrimũ ũcio na gũkĩra ũgima ũcio wa mwĩrĩ tiga kũmaka ũhotani nĩ wa Ngai witũ nĩ mũĩ mbara iria tũrũaga ciahotanĩirwo mũtharaba-inĩ tene ĩkoragwo arĩ o kwĩgia tũhũ gĩa na ũingĩ wa wĩtĩkio na ũgĩe na ũingĩ wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũmenye Ngai ũyũ nĩ mũnene gũkĩra kĩrĩa gĩothe wendete na kĩrĩa wĩriragĩria Bwana asifiwe sana tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani nĩ tũrĩkoragwo na kĩgoco thikũ iria tũkwamũra tũgũikara thĩ na management ĩrĩa ĩho nĩ njũĩ mũnene witũ nĩ aratũtongoria wega na tũkamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ harĩ atumia erĩ maranjĩrire tũmũhoere mũno na noguo tũgwĩka tondũ no mũirĩtu mũnyinyi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ekũmanage ũrĩa roho wa Ngai ekũmũteithia na nĩ ekũruta wĩra ũrĩa Ngai ekũmũhotithia ũguo na program icio naniĩ no kwĩrwo ndĩrĩragwo ũrĩkagĩra haha na wacererwo gĩthirĩ ndũrĩ wĩra na nĩ wega gwĩtĩkĩra kwĩrwo ariũ na ithe witũ ũngĩenda kũhotana mbara tuĩka wa gũthikĩrĩria na wa gwathĩka ũguo no thikũ nyinyi icio ũrona ngaingĩra thaa 10:30 thaa 9 nĩ program no nginya ibuatwo ũrĩa ciagĩrĩire ũguo twĩ harakati-inĩ icio na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV Mwathani arogocwo na nĩ kũrĩ andũ matarahota kũ differentiate mũrata wa Ngai kana nĩ ũguo tuga Theophilus TV kana mũrata wa Ngai nĩ ĩngĩ mũrata wa Ngai nĩ TV ĩngĩ ĩgũkorwo ĩonea thutha wa mathaa maigana ũna thutha wa thikũ cigana ũna no Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũigua tha na
nĩ tũkũmanage wĩra ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, na twakinya nĩ kuongerera andũ officially no tũkũmwĩra, tondũ mwĩna ciana ithomete, mwĩna andũ mathomeire wĩra wa journalism, no for now tũramba kũwork na timu ĩrĩa ĩho nĩ ũndũ wa kũ-avoid maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. No nĩ wega nĩ tondũ andũ acio marehete CV makanengera mũnene witũ, na ndũkahenanie kũrĩa wathomagĩra tondũ nĩ arabuata, reke ngũiyĩre thiri. Kũrĩ wokire haha akĩhenania atĩ athomagĩra haha NIBS College akĩhũra thimũ kũu. Ndĩrenda mũconfirmĩre gĩthomo kĩa mũndũ ng'ania na ng'ania na ng'ania, tondũ tũtikũruta wĩra na ũkora, tũtikũruta wĩra na ũrĩa tũwaine, tũkũruta wĩra na ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo maũndũ macio mothe nĩmo mangenagia, na nĩmo ndanerirĩria gũkorwo ngĩmanage kambuni namo. No ihinda rĩa Ngai ũrutaga wĩra ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ndanerirĩria kũruta wĩra na professionals, ndanerirĩria kũruta wĩra na andũ talented, ndanerirĩria kũruta wĩra na andũ mena freedom ya kũruta wĩra, andũ matekũhatĩrĩria, andũ matekũhatanĩrĩria, andũ matekwĩgũthĩra arĩa angĩ gĩthũri, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku, tondũ nĩwe ũtũmaga mahinda na mathaa makinyanĩre. Ũguo ihinda rĩu rĩakinya tũkĩbatara andũ 2 kana 3 no tũgũtangatha, tondũ tũtiongerera andũ aingĩ, na nĩ njũĩ kambuni nĩ ĩgũthiĩ ĩtĩtie andũ, no ti ithuĩ tũkũnengera kambuni andũ. Tũngĩmĩnengera andũ nĩ tũkwĩhĩngĩca, no yo ĩngĩtia andũ tũtingĩhĩngĩca. Bata nĩ mahoya, na tũkinyĩte hau nĩ mahoya manyu, niĩ nginyĩte hau nĩ mahoya manyu. Rekei ndĩmwĩre andũ a online nĩ mũhoete Ngai. Rekei ndĩmwĩre andũ a njatha-inĩ nĩ mũhoete Ngai. Rekei ndĩmwĩre andũ arĩa manahoera Theophilus TV ĩcoke nĩ mũhoete Ngai. Na njĩtĩkĩtie mũhoyaga Ngai ũrĩa we, ti Ngai wa kũrathĩra andũ maũndũ moru, ti Ngai wa kwendera andũ maũndũ moru, nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai ũhonokanagia, Ngai wohanagĩra, Ngai wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno na nyambararie Ngai mũno. Na mũtikamake, inyuĩ mũhakĩirwo thimũ citũ mũkĩrorwo kana nĩ twaragia na inyuĩ, mũtikaigue mwĩna thĩna. Ithuĩ citũ ciahakirwo tũkĩmenyera. Rĩu niĩ tani nĩ ndamenyerire, Mwathani arogocwo, no nĩ andũ matarĩ na wĩra wa kũruta. Na tondũ ũhoro ũcio ũrĩ o process-inĩ, mũtikaigue mwĩna thĩna, nĩ ngũruta wĩra, ndirĩ toro, nĩ ngũruta wĩra, na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Twaria nawe nĩ wĩragwo nĩ mũraria na bishop, nĩ mũraria na ng'ania, ĩyo nĩ hacking ya thimũ, na ĩyo nĩ ndatuĩria nginya kĩwatho nĩ ũndũ irigo. Ũguo no tũrũmĩrĩre watho ũrĩa wagĩrĩire na tũrũmĩrĩre kĩhoto kĩa ũmũndũ, tondũ batiĩ kũhaki thimũ yakwa, tondũ tũtikĩendagia mũgũnda nawe, tũtikĩendagia ngari nawe, ũrakĩhaki yake nĩkĩ ũrenda kũmenya. Alafu wamenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, tondũ nĩ kũrĩ andũ macomplainĩte, andũ maigana ũna, na ũhoro ũcio nĩ tuoete ikinya rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire, na ngwĩraga ndiĩgũmagĩra ũndũ, na waigua ngĩkwĩra ũndũ ũkamenya he mwaki mwakie, na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, na kiugo kĩu ndarutĩrie kuga tene, no andũ makĩaga ku understand. Ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho, ndigũthaga kĩndũ gĩa tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ tondũ wa wĩra ũyũ rĩ, nĩ ngenetio nĩ inyuĩ, nĩ tondũ wa mathaithana manyu, nĩ tondũ wa mahoya manyu, na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra, ona kũnyenda ũguo tu bure. Mũkanyenda ũguo tu mũkaigua twendete mũthuri ũyũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũthuri tũmwendete ũguo tondũ tarĩ higa. Tũmwendete ũguo hana. Ona mawonje make na mawathe make. Tũmwendete ũguo. Nĩ thengio nĩ kũnyenda andũ a Ngai. By the way, ona kuona andũ arĩa tũmakwendete na magakwĩra we value you. Nĩ kĩama kĩa Ngai, mũndũ nĩ aiguaga at least kaũndũ keho we. Hallelujah. Nĩ tũgĩthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Tarekei ndĩmwĩre,
ninde murutite kumia ngingo na ruo totia rwanyu ri ruomire tene ona rungiguthwo na ndari ri rutiri undu rungika rungiguthwo na ile msumeno ile sijui inaitwaje kwa Kiswahili ndiye msumeno ile kubwa Gikuyu tumitaga ndari rutiri undu rungika na nikio mutakuaga ngoro na ndiguconora Ngai uria wanjetire no njonore mundu wa thi no njonore kirindi no Ngai uria wanjetire ndikamuconora na tigo guo ona ndikamutengura Ngai wakwa ndikamutengura na ni munene gukira nginya maundu maria ndinamo ni munene gukira nginya maundu maria ndiriragiria ni munene gukira nginya maundu maria njetereire Ngai witu aromurathima rugendo ruria tuthite nawe rwa Jeremia ni rundutite maundu maingi muno tondu ni mutaukitwo ni miario ya anabii mutikiuga mutitaukitwo ari na rithe witu no muhenanirie ni mumenyete mumena Kristo akomaga githuri-ini giaku mumena Kristo ni ucio ukomaga githuri-ini giaku jihadhari sana ni umenyete munabii wa madhara ni tata wanyu ni kazini yaku ni mutumia waku ni muthuri waku ni mwana waku ni utaukitwo no ni kuri undu umwe utari uretikira kuohorwo na tukirikiriria ibuku riri ria Jeremia tondu kurikiriria turorete kurikiriria tondu tutigitie chapter ta 3 na nitugucihiuhia ni njui Ngai ni egukorwo atuohorete na ndiraheana example ya urathi wa maheni na TV ino ya Theophilus TV no andu makona ta mataiguite na ta materitwo ni ndiraheana na wira uria wi wakwa ndienda kuruta wira wa nanja ndenda kuruta wira uria wi wakwa Theophilus TV kuri andu mamiroteire na ngareherwo kiroto njatha-ini na ngirwira manĩnjwo nĩ mũndũ ũngĩ andũ akuma Gĩthũrai 44 kuri andu mamearĩrĩire makiuga Ngai nĩ amenina na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki no tio marĩ na cioneki Ngai witũ nĩ atũteithie Ngai witũ nĩ atũririkane rumanagĩrĩriai guthoma maandĩko rumanagĩrĩriai gũtaũkwo nĩ maũndũ divaina ti guciarwo ciaragwo divaina mumena Kristo aingĩ nĩ kuoerera moyagĩrĩra maũndũ macio no nĩ kũrĩ na thĩna ariũ na ithe witũ tondu nĩ roho ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ no ngĩaga gũtaũkwo roho ũcio na wende gũkũrwo thĩinĩ wa roho ũcio nĩ ũgwati mũnene tarora andũ arĩa manahenania nĩ matũmwo moke manyitĩrĩre kanitha ona njatha-inĩ na ngamenya macio nĩ maheni ti Ngai aranjarĩirie njũke gũkũnyitĩrĩra wa Ngai kuri andu manahura thimu na makahe iroto mari mabũrũri ma nanja na nĩ ihingĩte o ũrĩa mwana njĩra nĩ ihingĩte na mwĩ kũraihu mũno naniĩ kuri me bũrũri wa Amerika kuri me bũrũri wa Qatar kuri me bũrũri wa Saudia na maũndũ mothe marĩa mwarĩtie nĩ mahingĩte thutha wa mwaka na mĩeri kĩndũ 8 kana 6
nĩ kũrĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, na nĩ kũrĩ Ngai twendete, Ngai twaragia ũhoro wake. Nĩ kũrĩ Ngai nyendete, Ngai njaragia ũhoro wake. Ngai ũtũrutĩte gĩkĩro gĩkĩ agatũtwara gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ. Ngai tũhĩtagia agatũcokia njĩra na agatũcokia magomano-inĩ ma njĩra. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, iganĩrai kiugo-inĩ kĩa Ngai, tigai kũiganĩra kiugo kĩrĩa kĩrario nĩ gĩthirĩ. Mwaiganĩra kiugo-inĩ gĩakwa, no mwage gũtaũkwo nĩ ngoro ĩno yakwa ũrĩa ĩhana na meciria makwa ũrĩa mahana. Wĩthomere kiugo, ũtaũkwo nĩ kiugo, wĩtie Roho Mũtheru wa Ngai agũtaũrĩre kiugo. Nĩndĩronire comment nyingĩ mũno njugĩte andũ marainamĩrĩra Ngai ya maithori. Mũndũ athiĩ kĩgongona-inĩ arĩra mũgeciria nĩguo ahonokete. Andũ maranjĩra nĩ twataũkwo ũhoro ũcio na njĩra nene mũno, na tũtirawĩcirĩtie. Maũndũ meho mena gĩtarĩrio. Ũkani tũcirie andũ a Ngai twenyũre ngoro. Waigua mũini wa rwĩmbo akiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio kĩho. Atĩ andũ aingĩ moragio ũhoro umaga nakũ? Nĩ tondũ mũtiwenjeire wega. Tũgũtemania ũhoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha arĩa mekuohorwo mohoro, arĩa mekwĩrirĩria ũthamaki wa Ngai ũyũ mawĩrirĩrie, na arĩa mekumbũra na moige Jesũ nĩ Mwathani moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani, tondũ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Kwĩ mĩnyororo andũ mohagwo, no inyuĩ mũtiramĩona, mũtiramĩtaũkwo. Ona nĩ kwĩ mĩnyororo ingĩohwo na ndirataũkwo nĩ mĩnyororo. No ndĩcirie nĩ wendo, no ndĩcirie nĩ kwendwo, no nĩ mĩnyororo. Ngai witũ nĩ atuohorete na agatuanga ikundo ciothe iria ciohetwo. Na nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai. Nĩ tũgũtaũkwo Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkorwo nĩ hinya. Ndakwĩra kĩndũ kĩu ũrerirĩria mwaka ũyũ. Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra kĩndũ kĩu ũrerirĩria. No nyite kiugo kĩu. Na kĩu nĩ kiugo gĩa kũrũgama nakĩo mahoya-inĩ. Ngai, ndĩrerirĩria nyũmba wĩ mũnene. Ndĩrerirwo nĩ mũtungatĩri wakwa wĩ mũnene gũkĩra nyũmba ĩyo ndĩrerirĩria. Ngai, ndĩrerirĩria mũgũnda. Ndĩrerirwo nĩ bishop wakwa wĩ mũnene gũkĩra mũgũnda ũcio ndĩrenda. Ngai, ndĩrerirĩria ũgima wa mwĩrĩ. Ngai, wĩ mũnene gũkĩra ũgima ũcio wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No ũgĩe na ngoro ya kuohanĩra, ngoro ya kũrekia maũndũ. Ndiroigire ndĩrera mũndũ ũmwe, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ wa magegania, na wĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ wa magegania na nĩ mũnene, na kiugo kĩu nĩ kĩranenehera ngoro yakwa mũno. Nĩ athiaga kĩara-inĩ gũikara kuo na ngoro ya mũndũ wĩnyihĩtie. Ũkona Ngai ena mũndũ wĩ kĩara-inĩ na nĩkuo araiganĩra, tondũ ngoro ya mũndũ ũcio nĩ theru. Akaga kũiganĩra nyũmba-inĩ iria mwakĩte cia thahabu, akaga kũiganĩra manyũmba marĩa mwakĩte ma goro. Na Ngai ũcio no aiganĩre harĩ mũruti waku wa wĩra.
ucio Gardena Ngai aiganire thiini wake no we ndaraiganire thiini waku wi Gitonga tondu ni Ngai. Ngai aiganirire thiini wa Lazarus akiiganira thiini wa Lazaro ona Gitonga gikiriaga wega nyeni cia goro. Gitonga gikiriaga wega nyeni irugitwo na maguta ma goro. Lazarus akiriaga matigio Ngai akiiganira ngoro-ini yake. Ucio niwe Ngai uria ndiraria uhoro wake. No ucio niwe Ngai uria gutura hunjitie Ngai kiriga na Ngai wi magegania. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu niwe mwene mahiga maria twakaga namo. Ngai uyu niwe mwene muthanga. Ngai uyu niwe mwene mai. No muriu aciarirwo muharate wa ng'ombe kundu kwina giko. Na manyumba macio mothe makitwo na indo cia ithe. Tondu ngijira he Gitonga kiumbite ihiga. Ona tiri ucio kiromba naguo ni wa Jesu witu. Ngai uria ndiraria uhoro wake ni munene na ni mwarie makiria moria thingiciria tondu munene nginya kuri thino. Muriu aciarirwo muharate wa mahiu utuko thara-ini nyeki-ini ya hay ngano-ini giko-ini munungo-ini wa ng'ombe ucio niwe na mahiga ni maithe maria makite manyumba. Bwana asifiwe sana. Tigai kumaka. Ngai uria twitikitie ni Ngai na ndari hindi gucenjia ona kana garuruke. Muturire wakwa nduri moko-ini ma mundu na ndanoiga uguo. Muturire wakwa wi moko-ini ma Ngai na kiugo kiu nikindeithitie. Ni nyonete gikiruta wira thiini wakwa. Ndanoiga kigongona giki gitiri moko-ini ma mundu ki moko-ini ma Ngai. Kiugo kiu nikindeithitie. Tokia handitwo tene. Uturo wakwa nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Wi moko-ini ma Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na nikio dina magirira kirindi na ndiethaga uingi wa andu. Bwana asifiwe sana. Na ndimakagio ni uingi wa andu. Makagio ni ngwataniro yakwa na Ngai uria etari. Na kiria ndenda baba ni aheaga. Ndithithire na Ngai. Ngai ndari na thire wakwa. Ona nginya wira-ini uyu ndiraruta Ngai ndari na thire wakwa. Bwana asifiwe sana. Rekei tugie na mbeu ya witikio. Na mbegu ya witikio ni kumera imeraga ariu na arithe witu. Mbegu ya witikio ni gukura ikuraga. Neheria iroho wohinga thiini wanyu nigetha Ngai atwarane na inyui. Eheria iroho wa ruthuru thiini wanyu nigetha mbeu inu ikure na ikinyanire. Thayu na gikeno iroge iguru rianyu. Wihokeku wa Ngai uroge iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Iganoi ni wega wa Ngai. Ngai uyu ndari mundu atangiambararia. Ngai uyu ndari mundu atangitugiria. Na maproducer makwa ni muranegena muno. Ngai uyu ndari mundu atangitugiria. Ngai uyu ndari mundu atangiambatiria. Bwana asifiwe sana. Tondu ni Ngai. Maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Jeremia 49 tuguthoma ora-ini 2:3 iria Ngai egutuhotithia. Naguo uyu niguo uhoro uria ukonie Dameski. Hamathu ni iconorithie riri hamwe na Aripadi ni undu andu ario ni maiguite ndeto njuru.
makaiyũrwo nĩ maĩ nda, nao makoirugunyĩka ta maĩ ma iria-inĩ, makĩerera makaga kũhorera. Ta igua ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa ya gũkinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ, atĩ naguo ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũkoniĩ Dameski. Hamathu nĩ iconorithie rĩrĩ hamwe na Aripadi, nĩ ũndũ andũ arĩo nĩ maiguĩte ndeto njũru, makaiyũrwo nĩ maĩ nda. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao nĩ kwaria ndeto njũru, na ta rĩu hao na twathoma no tũkwĩrwo nĩ gũtemana, na nĩho twakinyĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ kanua kao kaiyũrĩte ndeto njũru, nĩ kũrĩ andũ matũ mao nĩ maiguĩte ndeto njũru igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. No nĩ kurugunyĩka murugunyĩkĩte, mũkagwatwo nĩ kĩmako na mũkagwatwo nĩ guoya mũnene, tondũ maũndũ marĩa mũraheo na kanua ka mũndũ ũrĩa ũraria mũtingĩtiria na mũtingĩaga kũmũthikĩrĩria. No kwĩ Ngai ũgũtũma maũndũ maya mothe macinki na makũmbĩ marĩa mekuo mahorere. Kũmenyeke Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ, kũmenyeke kana tũgũtungata Ngai wa ũhinga, kana tũgũtungata Ngai wa waganu, kana tũgũtungata Ngai ũtaiguaga. To kwĩ Ngai ũtaiguaga, kwĩ Ngai ĩtaiguaga. Jesu bali ndaiguaga, na Jesu bali ndathĩkaga. Jesu justo ndaiguaga na ndathĩkaga. Na Jesu ũrĩa we nĩwe werirĩirie kuonwo nĩ Zakayo, to Zakayo nĩ wabici kwa magoti, arĩ mwĩtia mbia cia igoti, nĩ aiguaga ũhoro wa Jesu nyingĩ. No agĩkũra na Jesu wa Nazarethi akĩmenya ũyũ nĩwe Jesu ũrĩa we, akĩaga thoni one mũndũ mũnene akĩruta iratũ, akĩruta mĩtugo ta ya kĩhĩa, akĩhaica mũtĩ igũrũ. Ihĩĩ nĩ ikona Ngai, to nĩ ikera Ngai ona Zakayo ahaica mũtĩ igũrũ nĩ akuonire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũndũ andũ arĩo nĩ maiguĩte ndeto njũru, makaiyũrwo nĩ maĩ nda. Ta njĩra kana wĩ itũũra rĩrĩ rĩa Dameski, kana ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ conorithĩtio rĩgwĩtwo Hamathu, hamwe na Aripadi, nĩ ndeto irĩkũ ici njũru ũiguĩte ũkaiyũrwo nĩ maĩ nda, atĩ nao makoirugunyĩka ta maĩ ma iria-inĩ, makĩerera makaga kũhorera? Nĩ tondũ wa ndeto iria andũ maiguĩte, nĩ tondũ wa ndeto iria andũ merĩtwo nĩ maandĩko. Na Ngai akĩnjata tũthome ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩ amenyaga ihinda ta rĩrĩ tũgũkorwo tũkinyĩte haha, na nĩ amenyaga biũ nĩ rũgendo, agatũkinyia haha na ibuku rĩa Jeremia, nĩgetha ũkorwo ũiguĩte ndeto njũru ũkaiyũrwo nĩ maĩ nda, ũkaihũrwo nĩ maĩ nda, ũkoirugunyĩka, ũgatubunyĩka, ũkaga ũndũ mwega. No ndĩrakwĩra kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũthengia ndeto icio njũru matu-inĩ maku. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkũnina nĩme ici iraria ndeto njũru, tondũ nĩ Ngai. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkweheria andũ aya marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa magori misabibu, kĩndũ gĩa kũguoyohania, na marĩ igongona-inĩ cia Ngai, marĩ athuri makĩregera mĩciĩ yene. Ngai nĩ ekwĩonania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire mũtungatĩri ũngĩ, niĩ kanitha ũrĩa ingĩrũĩrĩra nĩ Theophilus Church, no we ndũbatiĩ kũrũĩrĩra Theophilus Church, to tiwe wamĩambĩrĩirie. Ukiuga kanitha itũ, Bwana asifiwe sana, ndĩrenda kũgatĩrwo shares, anganjĩkia atĩa? Niĩ ndwagĩrĩra gĩkĩ kĩgongona tondũ nĩ niĩ founder, I'm the pioneer, na nĩ thengiũ Ngai nĩ kĩoneki gĩkĩ waheire, tondũ rĩrĩa kĩenjagwo gĩthima gĩtiarĩ na rũi mbara,
gĩtiarĩ na andũ mateng'eranagia nakĩo. Na rĩrĩa Ngai anjarĩria kĩnjĩra nĩ ngwĩkĩra rĩtwa rĩrĩa handũ igũrũ rĩkuoneka, nĩ ndiamenyaga nĩ atĩa Ngai aroiga, na nĩ rĩkageria nginya kũhakwo ndoro. Na ndaheirwo example na kanitha wa Naikuru, na ngĩaria ũhoro ũcio, na ngĩra atungatĩri amwe ngĩmera arĩa makĩrĩ hakuhĩ na niĩ by then, Ngai andeithia rĩtwa rĩrĩ handũ igũrũ mũno, na ndonio nyũmba ya Naikuru, na ndonio rĩtwa rĩrĩ rĩkĩhakwo ndoro nĩgetha rĩtige kuoneka tondũ nĩ rĩthire mũno, na nĩma no rĩhakĩtwo ndoro. Na arĩa makĩrĩhakaga ndoro ndonirio nĩ andũ mena hinya na andũ mena power nginya mawabici-inĩ. Ũira wa ma nĩ atĩ rĩambire kũhakwo ndoro nĩ thirikari. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndarĩtie ũndũ ũcio na ngauga atĩ nĩ rĩrĩ hĩndĩ rĩkinya rĩhakwo ndoro andũ nĩgetha matige kũrĩona na matige kũrĩthikĩrĩria. Ngĩaria mũgambo ũcio mbere ya andũ mena ũira, ngĩcoka ngĩona nĩ rĩathambio nĩ rĩathera, ngĩonia athĩnjĩri Ngai nĩo mararĩtinangia. Mũndũ aroya T agathiĩ nayo, mũndũ agatinia H agathiĩ nayo, akoya E agathiĩ nayo. Ngĩra Ngai aya na wakĩrĩa arĩithi maratinangia. Ngai akĩnjĩra eterera, rĩtigatinĩka ũrĩa andũ mareciria. Bwana asifiwe sana. Niwe ndĩhokeire wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, na ndĩraria mĩgambo ĩno tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndarutĩire ũira ũcio na ngĩmera andũ mena ũira no rĩu matingĩruta ũira ũcio wa ma, gũtikoneke ũnabii wakwa nĩ wa ma tondũ wao nĩ ũbĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjĩra aya nĩo magatuĩka kĩgio wĩra-inĩ ũyũ, na ngĩrwo no kire no nĩ ũgacoka umĩre. Gũtirĩ ũndũ Ngai ahithĩte ndutu. Andũ aya maiguĩte ndeto njũru, Ngai theria matũ ma andũ aya, theria meciria ma andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ andũ moirugunyĩkĩte ta maĩ ma iria-inĩ makarera makaga kũhorera. Bwana asifiwe sana. Iguai mũgambo wa Ngai na mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Tigai gũteng'erania na maũndũ matarĩ kĩene. Ĩnũĩ mĩthenya ĩrĩa tũrũmagĩrĩra ti ithuĩ twamĩũmbire, ona rĩrĩa twagaga kũrũmĩrĩra ti ithuĩ twamĩũmbire. Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra mĩthenya. Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra mahinda na mathaa. Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra o kĩndũ o gĩothe. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ mũndũ wohete ũrĩa ũngĩ. Mũndũ arohwo nĩ waganu wake, mũndũ arohwo nĩ ũhinga wake, mũndũ arohwo nĩ rũthũũro rwake. Nĩ ndirĩ mũndũ njohete na ndirĩ mũndũ ndĩroha wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona we ndũgetĩkĩre kuohwo. Kũu Irũngũ arathire kũrĩma gwaka kanitha, nĩ ndakanĩtio kũgũra mũgũnda ũcio, nĩ ndakanĩtio kũũgũra. No mũndũ ũmwe Gĩthũrai kĩa 44 na akĩhe ndeto njũru mũno cia bamĩrĩ ĩyo, na nĩ ndĩramerire ndinamahitha, nĩ nderĩtwo mwĩkaga. Nĩ ndirĩthiri. No nĩkuo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũhandwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndeto njũru andũ maiguĩte. Ngai tũthengerie ndeto ici njũru tũiguĩte. Ngai tũthengerie guoyo ũyũ. Andũ mekĩrĩtwo makaguoyohio nda. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikarai mũtegwĩtigĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Na he maũndũ ngwenda kũmũruta. He ũndũ ngwenda kũmũruta. Mariamu ũrĩa waciarire Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩrĩa Jesu ambĩrĩirie gũtigwo thunagogi, no nyite mũno, maandĩko moigaga atĩ nake Mariamu nĩaigaga maũndũ maingĩ na maũndũ mothe ngoro-inĩ yake marĩa mũriũ ekaga. Nĩ mũrĩgĩa na maũndũ mũrĩigagĩra ngoro-inĩ marĩa mũrarutwo na marĩa mũrathomithio mũkamaringithania. Ndiũĩ kana ũheagwo kiugo gĩkoimĩra na gũtũ, gĩkaingĩra na gũkũ, gĩkoimĩra na gũtũ gũkũ. Kũrĩ ũndũ ũigĩte ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa ũrutĩtwo na marĩa ũthomithĩtio, wonete maũndũ macio nĩ ndeto njũru, wonete maũndũ macio nĩ matũhũ, wonete maũndũ macio makĩhinga. Ndwarahũke mũndũ ũyũ wa Ngai. Na nĩndagwetete mũgambo ũcio hĩndĩ ngĩra andũ, tondũ ndiriganagĩrwo andũ a Ngai, maũndũ maingĩ ma marĩa ndĩmũrutaga rĩ, maigage ngoro-inĩ cianyu, nĩ magatuĩka ũteithio kũrĩ inyuĩ mũthenya ũrĩa gũkarũra. Amen. Ngĩmwĩra tigagai kuga amen maũndũ mothe. Njaragia ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ngĩona maũndũ marĩa marĩũka, maũndũ marĩa marĩhinga na maũndũ marĩa marĩtũgĩtĩra hinya. Na inyuĩ no kuga amen na kũnjĩra nĩ mũndathima. Nĩ ũndathimaga mũno mũtungatĩri, toiga kũndathima ta kiugo kĩu kiuma gĩakwa. Ngĩmwĩra mume rebo-inĩ ĩyo, ngĩmũkania rebo-inĩ ĩyo, na ngwĩciria aingĩ anyu no maririkane. Nĩ ihinda rĩa gũthagumia kĩrĩa twanahithĩrwo nĩ kĩgongona, nĩgetha ũkarorania. Angĩkorwo nguo ya kwĩhumba mwĩrĩ waku nĩ ũroranagia rĩ, ũkarora ĩno nĩ blue, kaburu gaka nĩ karaiti, tareke njĩkĩre, ũgagĩthima wega, oi gaka nĩko karoima wega. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mwaga kũrorania, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 24 atĩ Dameski nĩ rĩũrĩtwo nĩ hinya, nao andũ arĩo makahuta ta more. Nĩ rĩiyũrĩte kĩinaino, nao andũ arĩo makagwatwo nĩ ruo rwa ngoro na kĩeha ta mũndũ wa nja akĩrũmwo. Ta mũndũ wa nja akĩrũmwo. Ruo rũrĩa andũ mena ruo nginya arũme, na Jeremia ũyũ nowe warĩtie ũguo. Arũme meritwo marenyita njohero taka mekũrũmwo, tondũ arũme maraturwo nĩ indo cia arũme arĩa angĩ, maraturwo nĩ atumia andũ arĩa angĩ, maraturwo nĩ aka athuri arĩa angĩ, na makama ndibaici ũru. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩnyonete arũme maraturwo taka nĩ indo cia arũme arĩa angĩ, makabanga ũrĩa arũme acio mekũng'aũranio maninwo. Na nĩho nderekeirio nĩ arũme gũturwo taka marĩ mahu, no igũrũ rĩkarũgama tondũ Ngai nĩ Ngai, igũrũ rĩgathamaka tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme nĩ wa kwĩhagia na njĩra ciake. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 25. Kaĩ rĩu itũũra rĩrĩa rĩrarĩ ngumo nĩ ikiru ihoru, o itũũra rĩrĩa rĩratũmaga ngene,
Ngai tũtaũrĩre kiugo gĩkĩ raini ya 25. Tũtikae kwĩhia na rũrĩmĩ, tũtikae kwĩgũtha gĩthũri, tũtikage gũtaũkwo no Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Raini ĩno ya 25 to harĩ ũrutani wa thĩinĩ, harĩ ũrutani wĩho wa thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kaĩ itũũra rĩu kaĩ rĩu itũũra rĩrĩa rĩrarĩ ngumo nĩ ikiru ihoru, o itũũra rĩrĩa rĩratũmaga ngene. Ngai tũteithie, tondũ kĩrĩa gĩtũkenagia nĩ gĩkirĩte ihoru. Kĩrĩa gĩcanjamũraga mũndũrũme kana mũtumia nĩ gĩkirĩte ihoru. Matũũra marĩa matũkenagia nĩ makirĩte ihoru, na wongongerera maũndũ maingĩ hau marĩa ũkwenda kuongongerera. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Laini ya 26 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio anake arĩo makagwa njĩra-inĩ ciarĩo moragĩtwo, nao andũ othe a ita makirio ngiria mũthenya ũcio. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Hallelujah. This is a prophecy for the whole world. Ũyũ nĩ mũgambo wa thĩ yothe. Ũyũ nĩ mũgambo warĩtio nginya nĩ Amosi. No ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai ũramũkinyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti kĩramũkinyĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ muonete anake makĩgwa njĩra-inĩ, na ti mahinda mao ma gũkua makinyĩte, nĩ kũragwo moragĩtwo. Nĩ muonete andũ a matũũra manyu arĩa mangĩmwarĩrĩria makirĩtio ngiria, na matirakirio ngiria na kĩndũ kĩngĩ, marakirio ngiria na irio cia nda na maciringi mabunje. Ta mũndũ ũngĩ ũraheanaga ũhoro wa maciringi ma gwakwa mũciĩ, ũkarigwo amenyeire kũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Anake arĩo makagwa njĩra-inĩ ciarĩo moragĩtwo. Ti-itherũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra nĩ gũkoretwo mĩĩrĩ ya anake. Mĩkĩra-inĩ ya njĩra nĩ gũkoretwo mĩĩrĩ ya airĩtu na athuri na atumia moragĩtwo. Angĩ ona ndũngĩmenya kĩrĩa maroragĩrwo na kĩrĩa marorio, no nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩu. Ngai tũiguĩrĩre tha. Andũ nĩ marora mũthenya na ũtukũ ariũ na arĩ ithe witũ, magetha na makaga. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũcenjia maũndũ, kwĩ Ngai matu-inĩ ũgwĩka maũndũ, kwĩ Ngai matu-inĩ ũkũhotana. Ndamũrire bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ. Na kiugo kĩu nĩ gĩgũthamaka, na kiugo kĩu nĩ gĩkuonekana. No kĩage gũtaũkĩka ũmũthĩ, no ihinda rĩakĩo rĩa gũtaũkĩka rĩakinya no gĩgũtaũkĩka. No kĩage kũiguo ũmũthĩ, no ihinda rĩa Ngai enda mũkĩigue nĩ mũgũkĩigua na mũgĩtaũkwo na mũkĩmenye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
tondu ucio anake ario makagwa njira-ini ciario moragitwo nao andu othe aita makirio ngiria muthenya ucio. Uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Bwana asifiwe sana. Ningĩ thingo cia Dameski laini ya 27 nĩngacimundia mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Beni-Hadadi. Ugai amen. Nyũmba cia ũnene iria irĩ Beni-Hadadi nĩikamundio mwaki. Thingo iria igayanĩtie Dameski nĩikamundio mwaki. Nyũmba cia ũnene nĩikamomoka. Kũrĩ na hinya wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũkũruta wĩra itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo, nyũmba-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Kũrĩ na ũhonokio kuonekana na kũrĩ na hinya mwerũ ũkuonekana. Kũrĩ na ũtorania wa Ngai ũkuonekana, kũrĩ na kiugo kĩa Ngai gĩkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twendaga kũhũthĩra indo njega cia Ngai o tũtekũmũtũmĩkĩra, o ta mũndũ ũrĩa wĩriragĩria kũhũthĩra indo ciaku o akiugaga wĩ mũũru. Nĩ kũrĩ mũndũ wendaga kũrĩa kamũgate gaku no aragũcambia koiga wĩ mũũru. Nĩ kũrĩ mũndũ wendaga kũnyua gacai gaku no aragũcambia akiugaga wĩ mũũru. Kũrĩ mũndũ ũkũhũthĩra gakari gaku akiugaga wĩ mũũru. Kũrĩ mũndũ ũkũhũthĩra gakuo gaku akiugaga wĩ mũũru. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake tũrenda thayũ o tũtekũmũtũmĩkĩra, tũrenda gĩkeno o tũtekũmũtũmĩkĩra, tũrenda tũgitĩre na tũtiratũmĩkĩra Ngai ũyũ. Tũmĩkĩrai Ngai ũrĩa we mwamũkĩre iheo ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 28 tondũ ngũrĩkĩria hau. Ningĩ ũyũ naguo nĩ ũhoro ũkoniĩ Kedari ona mabũrũri ma mũthamaki wa Hazoru kũrĩa kwahũrirwo nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon. Ugai amen. Rũciũ nĩtũkaigua ũhoro wa Kedari, na nĩngwenda twĩcirie na njĩra nene ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩtagwo Kedari, na wĩke research. Ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 na kũrĩa thutha, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Stefania. Kendige kũgweta ibuku rĩngĩ, ngwete macio njũĩ na macio ndĩramenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũyũ ũhoro wa Kedari naguo ũkĩguũrĩrio mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, o ũrĩa guũrĩirio ũhoro wa matũũra maya ma Dameski na ũnene wa Beni-Hadadi kũrĩa gwatahĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru. No menye mĩaka 70 ndĩrĩ ĩrathira Danieli oerere wĩra, na nĩ harĩ mũgũrũki woimire na kũu Waicere mũhunjia ũroka kuohera kanitha koiga atĩ nĩ mĩaka 2 muohorwo. Iyo nĩyo rebu ĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Mũraheo ũhoro wa rũgendo rwa Ngai nĩ rũritũ. Ũtungata wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana mũgoka mũkahũthĩrio na njĩra ya maithori na njĩra ya kũnyitwo mĩgwate. No Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ arĩ mũtaratara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hakoneka mũgũrũki na kuga kamwĩra iheo na mandĩrĩ prayer mũtigathiĩ. Nĩ mũgũrũki wa Icere ũcio. Bwana asifiwe sana. Na tiwe ũharĩrĩirie kĩgongona, na tiwe wĩtanĩte mũcemanio. Nĩ mũgũrũki wa Icere, wamuona ũkamwĩta mũgũrũki wa Icere. Nĩ ta kamũndũ karĩa ka Jeremia, nĩ mũkũririkana ũhoro wako. Bwana asifiwe sana. Kĩũngano tiwe ũharĩrĩirie, no nĩ ũthire gũthũkia kĩũngano kĩene. Tiwe wĩtanĩte crusade, no nĩ ũthire gũthũkia crusade yene. Nĩ roho wa mũrũ wa ithe witũ ũcio. Jeremia araria ũhoro wa mĩaka 70
gukorwo andu mari anyite migwate na mari ohe nako gakiumira kamuruki ga icere gagiuka na miaka iri githe tutithomete nawe maandiko maundu macio niki kiratuma mwage kumatauko na mumone na maitho manyu na mwatauko na mwamona ari murakinya makinya mariko murenda ndimwike atia nie Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ ũhoro nĩ mahetwo na andũ ũhoro nĩ manyitĩte. Mũthenya wa rũciũ twarie ũhoro wa itũũra rĩa Kedari. Tũiguĩre Jehova erire Jeremia ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩa Kedari. Ngai witũ aromũteithia na mũrathime. Uhoro ũrĩa nyuma naguo ndaigua wakinya hau. Ingĩongerera rĩ, ngweheria kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru na ũrutani wa Roho Mũtheru nyingĩrĩre kĩrĩra gĩakwa na gĩthiĩ mũteithia gĩakwa. Ndeto ciakwa rĩ, ciana injohoretwo nĩ njĩkĩtwo atĩ nĩ nyumĩte ũkombo-inĩ ithiĩ mũteithia. Kĩrĩra kĩrĩa kĩratũteithia haha nĩ kĩa Ngai. Kĩai tũhoe. Tha nĩ ciaku no tugi nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wanangitĩra nginya moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Wanahitha. Ti itherũ wĩ Ngai. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Njiguĩrĩra tha Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩũmbe. Ndĩkĩarie thĩ ĩno yothe ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Iguĩrĩra wĩra ũyũ tha Mwathani. Wanathinĩkanio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, andũ mehotorete kũũnina. Nĩ thengio tondũ ti athiru ona wĩra ti mũthiru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa TV ĩno yanathinĩkanio, no arĩa manamĩthinĩkania ti athinĩkanu, onayo ĩrĩ oho. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndanathinĩkanio mũrĩithi ũrĩ tha. Ona arĩa manathinĩkania, ona arĩa mananyendera ũru, ona arĩa mananyendera thire, Jehova ndiathirire na onao marĩ oho. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai na ngakwambararia mũno. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mwene thayũ. Nĩ thengio mwene gĩkeno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, wĩrutĩre wĩra ũyũ arĩ we, nĩgetha wĩgocithie na rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rathima athuri aya Mwathani, nĩ arata akwa na nĩ arata aku. Rathima atumia aya Mwathani, nĩ arata akwa na nĩ arata aku. Rathima anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge, nĩ arata akwa na nĩ arata aku. Mandathimĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũrata wakwa nĩ mũrata waku. Jehova marathime no mambararie. Honeria arĩa arwaru tondũ nĩ arata akwa na nĩ arata aku. Arĩa marĩ na ruo ngoro thengia ruo rwa ngoro tondũ nĩ arata akwa. Niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku na nĩ arata aku. Wĩgocithie na wĩtĩithie we mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩgocithie na wĩtĩithie we Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara na rĩroneneha mũno.
ruogocwo na urotugira muno Ngai mwene thayo. Thengio Jesu kigongona kiama. Muthenya wa umuthi ndawiga moko-ini maku. Ni utuhotanire ngumo na ugoci-ini ciaku. Turi gwataniro na aria othe tunyitanagira nao, na o haria mundu ari haria mundu arahoera, ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thengio Ngai ni tondu ni utuhotanire. Ni thengio Ngai ni tondu wa hinya waku. Ni wega Ngai ni tondu wa wira uria wi mbere itu wothe twaunengerana moko-ini maku. Twaria kirathimo iguru ria Theophilus TV, twaria kirathimo iguru ria Murata wa Ngai TV, ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church, ndaria kirathimo iguru ria mweri 7. Jehova niwe witanaga, niwe uthuranaga aria magoka Friday ya mweri 7 me guoko-ini gwaku, na kiria andu aya mabatarite ni ui. Uri okunduma ndimere niguo ngumera, uri okunjatha meke niguo megwika. Andu aya ni athiki, matigaga mawira mao muthenya ucio wa Friday, magatiga micii yao, magetha fia magoka utungata-ini waku. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni thengio ni tondu niwe umetaga, ni thengio ni tondu niwe umathuraga, ni thengio ni tondu niwe umambararagia. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni ngatho ariu na ari ithe witu o haria uri uigwe uiganire ni tondu wa mwathani, na ni tukuona na mathaa macio mangi ma hwaini Ngai etikiria na njatha nigetha tuthie na mbere na ibuku ritu ria Ezekieli. Na ndĩretĩkia tutikomete muno, ngoretwo ndĩ mawĩra-inĩ maingĩ, na no gũthondeka tũrathondeka harĩa tũkumĩrĩra ũguo. Program ciothe nĩ igũ-stabilize na nĩ tũkũ-enjoy mawĩko ma Ngai witũ, nĩ tũkũ-enjoy ũtugi wa Ngai witũ, na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. There
Theophilus TV.